Ngorika, Kanyerere, Nyaitoga, nĩ mamwe ma matũũra marĩa mahakanĩtie kaũntĩ cia Naikuru na Nyandarua, na kũu nĩkuo tũrakũngũĩra ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa mambura ma Christmas marĩa marambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na by the way, gũtiĩtagwo Ngorika, gwĩtagwo Enkorika. Mũgĩkũyũ aremwo kuga ũguo augire reke tũthiĩ Ngorika. Mwaka wa 2019 na nganja nini ũrarĩ mũritũ kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya arĩa marateire mawĩra, kambuni nyingĩ igĩcehũra thogora wa gũkinyanĩria motungata macio, na ahũri a biacara makĩremwo kwĩrica ũrugarĩ wa rĩera rĩa wonjoria na marahinga biacara ciao. No na mathĩna maya mothe, aikari a matũũra marĩa mahakanĩtie kaũntĩ cia Nyandarua na Naikuru maroiga atĩ kũrĩ ona gĩtũmi angĩkorwo ti itũmi cia gũkũngũĩra. Twĩna ũgima wa mwĩrĩ, ona kwĩna mathĩna mau mothe tũtikoretwo twĩna mĩrimũ, koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa gũtũma ngorwo ngĩcokeria Ngai ngatho niĩ na bamĩrĩ yakwa. Mathĩna moka rĩ, mũndũ aciumaga mathĩna-inĩ ũgakora nĩ waume. Kuma mahinda marĩa twambĩrĩirie ũhoro wa mwaka nginya hau tũkinyĩte, nĩ nyonete hinya na ũhoti wa Ngai, nĩ tondũ gũkorwo twĩho twĩna ũgima wa mwĩrĩ kĩu nĩ kĩama Ngai aringĩire ngoro citũ. Meri nĩ kariga kamwe mũtiume mwana mwaga akoingata ninake nĩ kariganĩra Ngai mwathani kariganĩra. Mĩhang'o nduka-inĩ na mĩkawa-inĩ itiganĩte nĩ yambĩte kũrũgama, mĩciĩ-inĩ itiganĩte andũ marĩ ihenya-inĩ rĩa ndagĩka cia mũico gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya gũkũngũĩra yagĩra makĩria ma ya mwaka mũthiru. Na tondũ andũ aingĩ merĩgĩrĩire ageni a kuuma mũciĩ mũnene na taũni ingĩ, mareharĩria kũmatuga na indo itonekaga na ihenya kũrĩa makoragwo, na mbũri iria igatunywo mĩtwe kwagĩrithia ũtugi na ũtana wa andũ a gĩcagi-inĩ nĩ hĩndĩ irarĩ irio cia mũico. Na rĩu njuge andũ a Nairobi rĩ, mũtikĩrĩ karibu gũkũ gwitũ kanjuĩ rĩ, nĩgetha mũke tũrĩe thigũkũ, nĩ twendete ageni. Ĩ gabũri karĩa nako gakwa atĩa? Kabũri gaka nako rĩ, kabũri gaka nako twetereire irathimo, nĩ tondũ nĩ tũrona Ngai no egũgĩtũrathima. Bangĩte gũkũngũĩra ĩno thigũkũ wega, tondũ Ngai wa mbere nĩ ahete ũgima wa mwĩrĩ, wa kerĩ nĩ angitĩrĩte, rĩu ngaigua kũmũcokeria ngatho na ngaigua kũmũkenera. Ona acio angĩ ndamawicĩra thigũkũ njega. Wakĩrikĩria ndaigua gũkwĩra Jesu nĩ mũrĩithi. Mangondu cia tũngĩgĩuka. Nĩguo wega ma. Merry Christmas. Merry Christmas also to you. Taũni-inĩ ya Kanjuĩrĩ, motungata ma andũ erĩ, mũtungatĩri Juliet na Njenga wa Mwangi, nĩmo magoro mũno mwerekera-inĩ wa Christmas. Erĩ mahamũrithirio kuma mwena wa Timboroa hĩndĩ ya mbara cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007, na magĩũka kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ mwena ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ marĩ itugĩ cia ũkũria wa taũni ĩno. Juliet nĩwe ũrateithia ngano ya cabaci cia Christmas, nake Njenga aramathondeka maikare me kiboko yao. Nĩhotete kũrera bamĩrĩ yakwa, nĩhotete kwĩgĩra hakwa harĩa njĩtaga hakwa harĩa nyumaga, na kawĩra gaka nĩkahete nginya gakari gakwa ga gũgĩkua. Thutha wa gũthũkũma ũũ ndathũkũma Christmas 23, 24, 25, 26 nĩ ndĩanagĩra na ciana cia ndigwa, ciana cia ngũriai, andũ arĩa matarĩ na ũhoti, arĩa mena disabilities, nĩ ndĩmetaga tũgakũngũĩra nao mũthenya ũcio ũyũ wa thigũkũ. Kaingĩ rĩrĩa kũigua mũndũ ena mĩbango ĩyo ĩ, nĩ gũbanga arabanga kũrũgama gĩtĩ, wĩ ũrabanga kũrũgama kĩrĩ? Niĩ gĩtĩ nĩ ndarũgamire, tondũ nĩ ndarũgamire gwakwa, ngĩhota kũrũgamĩra bamĩrĩ yakwa na ngĩhota gwĩtwo baba. Ũguo ndĩretwo baba, kĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa ndũgamĩte gwakwa. Na gĩtĩ kĩrĩa ingĩcoka ningĩ ndũgome nĩ atĩ ndingĩhota kũrũgama itarĩ na Ngai. Harĩa ingĩrũgama no kũrũgama mwena wa Ngai, ngahota kũnyita itemi, tondũ twĩragwo atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwati. Thigũkũ ya Christmas gĩcagi-inĩ ĩkoragwo ĩrĩ na ũritũ wa mwanya, tondũ ĩkoragwo ĩrĩ mũthenya ũrĩa andũ arĩa merĩgaine macemanagia, magakũngũĩra hamwe na magabanga mĩbango ya mwaka mwerũ o hamwe. Na gĩcagi-inĩ, mũndũ ũbangĩte gũcera araririkanio ndagoke moko matheri. Mathani agocwo, mathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alex Gĩcohi na ndĩmũhonoki. Ngwenda kũgeithia brother yakwa James Ndĩritũ na Samson Ibogua, na nĩngwenda brother yakwa ndehere uniform cia cukuru
na iratu cia cukuru. Aikari a matura maya maroiga ati kiria kingininira thiguku ya mwaka uyu mucamo ni guthuka gwa barabara iria ta matura mangi kaunti-ini cia Nyandarua ona guku mambiriria kwiyakira thutha wa gweterera ciraniro itahingaga thina waho munene makiuga ukaga ringi tondu wa kuriganira ni gukorwo makoragwo muhaka-ini wa kaunti ya Nyandarua. Riu ithuĩ turona ona gwĩ thiguku hatirĩ bata wa kũrĩa thiguku kaba twĩteithie tondũ tũtiũĩ mbura ĩno ĩkura nginya rĩ. Andũ a gĩikaro gĩkĩ nĩ marathiĩ hathara nene tondũ nginya irio kũrĩ andũ akuĩre nginya irio ciao. Kwa sababu tuko kwa mpaka ya Nakuru na Rift Valley, wakati wa kura wanakuja kutuitisha kura, huwa wanafika huko mashinani mwisho ya hiyo mpaka inasemekana. Kwa hivyo hatuoni kwa nini wana wakati huu wenye tunawahitaji zaidi wanatuondokea. Kile ngĩũria rĩ, niĩ no nyende tũkorwo twĩna ikuo. Toro ungiringa haha kianda muhaka ni haha kianda ungiringa haha kianda uthimwo na Naikuru ri kuvara ati andu ngana fara ngari ona yaku ungithi hatiro fara e marima no wakira tu muhaka wa wa kana na Nyandarua kuvara ni ciathire ku yani haha muhaka ni twariga andu ni mariganirwo na ithu tuonekanaga matuonaga ohindiria marenda miti na ithu turauga ona tutigokira tugakoma fiu tutikamathura ata iku tuko kwa mpaka ego tomara bia bicia ngaithi ndũmĩra maitũ Nyambura ũrĩa wanjiarire na ciana citũ ciothe arĩa me Nairobi arĩa me gũkũ gũkuhĩ na arĩa me mwena wa Nyahururu ndĩramawicĩra a good merry Christmas ata watoto yangu pia wa mbere ngwenda kũgeithia mami witũ kũndũ gwĩtagwo Tumaini etagwo Margaret Njoki wa kerĩ nĩ ngwendithĩria aikari othe ya kanjuĩrĩ thigũkũ njega na magĩe na mwaka mwerũ wĩna kĩrathimo. Nĩ ngũgeithia brother yakwa James Nderitu ya Gĩtengera na nĩ ngũgeithia baba. Njoka ngeithia baba itũ Samson Mbogua arĩ itũra rĩa Nairobi. Thigũkũ ya Christmas icagi-inĩ cia Ngũrika, Kanyĩrĩrĩ, Thũgũnũi na Kanjuĩrĩ iroka na ciranĩro karũndo. Kĩa mbere nĩ cabaci, cabaci nyingĩ, nyama, nyama kwa ũingĩ. Na angĩkorwo icio ti indo cigũkenagia, hena kĩranĩro kĩngĩ kĩa rĩera rĩhoreru na ũthaka ũtahũnagia maitho. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kanjuĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.